Umushokagirie kia. Ndio maana unaona watu wengine wanafika level mundu akarora ciana oguo mukanda ukimuitaga mundu ugagire ciana ciake kwa heri hari iguru tondu ekite mathabu akona tondu ni ngeretie gutuika muthingu tondu ni ngeretie kwagira tondu ni ndwikite mundu truthful kabagwe mundu akeita na ngibakona handu handiite ndige ciana ciakwa ikiria thina akamba akahe ciana thumu sigiki athari na akiagecuria hau no andu makinyanetie mutikana kinye hau. Praise the name of the Lord. Mutikana geta usifike hapo atanigetha atigutikario ni society riu kwene mukingo tutikanarie riu theswo na kaiyo tutikanarie riu weite society ndikanarie. Praise the name of the Lord. Kavotore we divorce emuoyo ukira a marriage warrior berera-ini tutugage huyu mama alikuwa mama mkakamavu hata kama amelala kaburini hili hapa kumelala shujaa ya wana nie mutikanaje te shujaa gomete berera-ini ni undu wa thina te huyu ni shujaa eriku maandiko ni maroya kaba ngui emuoyo ukira muruthi muku. Bwana Yesu atukuzwe. Bishop uragwa ubona we muhono ni ndere wekorata hau mungejigwa hujagia Kitale na kuda kinya ndemere ndaikaraga USA kana njuge ndari njera guku ndigire agatuthi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ndukana kinyo handu ni mundu tondu ati ni umwendete vero wewe yakaga ihiga iguru nake no gukumomora atiria mwisho wikage ciana ciaku kwa herini kana nacio ni thari iraikia nayo kiitaga nyambura na hapo ndio tumefikishana na watu. Unakosa amani, unakosa furaha dekei mwe yake iguru ria ihiga andu angai iguru ria ihiga ni ukamenya what can I do next. Mundu iguru ria ihiga nakuaga ngoro na ihenya mundu ni amenyaga haha ni homa haria ni hari greener pastures ari muona wigatagwo ukoma na Jesu ona ndome guku no makwire aria mehandite iguru ria ihiga riria maigatirwo maumire ona Jesu merirwo mai akinyita ciana ciake igire moko agithia kiinaga Jesu we onyendete ningurira hariwe iria mara inene nowe wa kuhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa na Ngai akĩigua ihoya rĩu na nginya ũmũthĩ andũ acio nĩ marũgaime. Andũ amwe tiga nĩ Jesu gũkũ mangĩanathinĩkanĩra werũ-inĩ andũ amwe ũrona gũkũ nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Andũ amwe gũkũ nĩ ndikanaga mũthuri wa Kate agĩkua atigire Kate mwana wake mũrwaru na ti mũndũ uma mũrwaru na ti mũndũ mũrwaru na nĩ mũndũ mũrwaru nĩ ũronaga ũkona haha nĩ 50-50 nĩ mũtino wa barabara ũgeterwo ũkerwo ndarĩ ho mũndũ toyo tiga nĩ kwĩhanda ihiga-inĩ angĩrĩkũ mwamuona agĩtungata Ngai na tikua Kate nĩ mũcong'i Kate ona kĩrĩ mũthaka gũkĩra mwanyu ahiku no mundu ucio amenyire we gwihitha tondu angiri athinĩkana agathira. Praise the name of the Lord. Na rĩo ihiga rĩkĩmwĩra nawe ũhũthĩre watho wa kũrũmĩrĩra na watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ angĩigire ũtakinyangarĩka o ũguo ũũ tũtingĩri ũyũ we ona ngĩkwa rume moranagia atire nĩ windu kwanja gũkũ twĩ medical camp ena kĩturaki nĩnjona kũrĩa andũ ahonoku matindaga umeaga nĩkĩ Mr. Charles no rĩrĩa watua matua nĩ ngwĩhitha ihiga-inĩ tathikĩrĩria wĩigue Njoroge tathoma maandĩko macio ndĩkie namo Gũcokerithia Maathani 32 verse 31 verse 31
Nigukorwo ngai cia thu ciao itire hinya ta ngai wao. Nigukorwo ngai cia thu citu itire hinya ta ngai witu. Na thu ciao nĩ ciũĩ ũguo. Na thu citu nĩ cikoragwo ciũĩ ũguo. Mutiranyita. Nigukorwo atiriri ngai cia thu citu itire hinya ta ngai witu. Na maandiko makoiga atiriri na nginya thu citu nĩ ciũĩ ũguo. Thu ciao ciaganĩte o ta Sodom na Gomora. Thu ciao ciaganĩte o ta Sodom na Gomora. Ihana ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga thabibũ ina rwagatha ona ũrogi. Ihana tathoma na gĩthũngũ. I wanted to in English. Deuteronomy 32 verse 31. Iroiga atiriri. Weka na kizungu hapa. Deuteronomy chapter 32 verse 31. Weka na kizungu. For their rock is not like our rock, as even our enemies concede. No the Bible inaitwa ihiga. Ate na ihiga rito titari yao na tirio yao. Ate ona tho citu ri ni iturutagira wira ate ihiga rito titari yao. For their rock is not like our rock, as even our enemies concede. Praise the name of the Lord. No gudoma ina kigo kiu. Eno. Oko yeteko. Nigukorwo rwaro rwao rwa ihiga. Nigukorwo rwaro rwao rwa ihiga. Rutitarie ta rwaro rwitu. Rutitarie ta rwaro rwitu rwa ihiga. Ona ciotho citu. Ona ciotho cia muoyo waku. Nĩ ciĩtĩkĩtie ũguo. Nĩ ciĩtĩkĩtie ũguo. Ndahoya Ngai ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wĩhandĩte wega igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga, areke kumĩre ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũkuonithia arĩa magũthũire, ũrĩa ũkuonithia arĩa magũtindĩkaga atĩ rwaro rwaku rwa ihiga ti ta rwao. May there happen a miracle in your life where they shall know that their rock is not like your rock. May your enemies concede that your rock is not like their rock. Ngai wa matu-inĩ aroreka. Ndoiga atiriri. Ngai wa matu-inĩ aroreka. Ihiga rĩaku rĩmenyeke ti ta rĩao. Arĩa makwĩrire umagara maromenya ihiga rĩaku ti ta rĩao. Arĩa makwĩrire ndũhana wega maromenya ihiga rĩaku ti ta rĩao. Arĩa makwĩrire ndũrĩ ũndũ ũhana maromenya ihiga rĩaku ti ta rĩao. Warioro wa Jehova njuge niwe iraĩro rĩakwa, gĩikaro gĩakwa kĩirigie, Ngai ũrĩa ndĩhokete. Warioro wa Jehova njuge niwe iraĩro rĩakwa, gĩikaro gĩakwa kĩirigie, Ngai ũrĩa ndĩhokete. Ĩhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ĩhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Praise the name of the Lord. Kava kwĩhitha rwaro-inĩ rwa ihiga. Na kũhithwo rwaro-inĩ rwa ihiga, it is knowing Jesus Christ in your own capacity. Praise the name of the Lord. Maandiko maroiga, don't lean on your own understanding. Ndũkende kũmenya Ngai na ũũgĩ waku ta mũndũ. Mũmenye ta mũndũ kĩũmbe. Praise the name of the Lord. Geria mũno na wĩrutanĩrie ũtukũ na mũthenya
kumatha Ngai wi wika. Moiga matiguka mahoya, we uka uramwetha wi wika. Moiga matiguka ngwataniro, we uka uramwetha wi wika. Moiga matiguteithia atheni, mateithie wi wika, uretha ngwataniro yaku na Ngai. Moiga matire mundu mekuonereria njira, we monererie njira wi wika. Ngai abatairio ni wi wika. Rekei ndimwire ni ihinda ria mundu kuga nie batairio ni Ngai ndi wika. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana wako akisema hataki kuja kanisa, wewe kuja. Mke wako akisema hataki kuja kanisa, wewe kuja. Unahitaji Mungu kibinafsi. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako unahitaji Mungu kibinafsi. Mwire ubatairio ni Ngai wi wika. Ne tofa tairio niwe. Ne tofa tairio niwe. Ne tofa tairio niwe. Ne ketwe. We all need God. Praise the name of the Lord. We need God. But as we cannot have God without the knowledge of Jesus Christ, the rock of our salvation. Rock of ages, cry for me. Let me hide myself in thee. Let the waters and the blood from the heavens of the prize be your sin, the double cure. Higa liatenema nengwe hida liwe tuma mai na bakame kuma pari nesha ku ine we hawa nigena ihiga liatenema murwe hitha ihiga-ini riu nake Ngai amuhithe hau na amuhithe kumana na hinya wa wehia. Praise the name of the Lord. Wacha nimalize na hii verse.